Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ mwena wa Karumandi Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Gĩthĩnji Gĩchimũ nĩguo gũteithĩrĩria ikundi ici gwĩkũria. Gũkũ Gĩcũgũ wondi ciothe ithano nĩ tũgũkorwo tũkĩthiũrũrũka kũbeana mbeca cia Uwezo Fund. Kũringana na Gĩchimũ, mbeca ici cia Uwezo ikoretwo ikĩheo ikundi hatarĩ njoherera na ikundi 50 kuma Gĩcũgũ nĩcio igunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi mirioni 5,900 na ikundi ici ikoretwo ikĩgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ kuona nĩ makoretwo makĩrĩha wega thutha wa kuonjorithia. Ũmũthĩ gũkũ Gĩcũgũ mbeca cia Uwezo Fund nĩ irabeanwa kwĩ ngurubu 53 na mbeca mũigana wa mirioni 5,900 nĩigũkorwo ikĩbeanwa kwĩ ngurubu ngũrani ngũrani wondi ciothe cia Gĩcũgũ. Kwoguo nĩ ndĩrenda kũria ngurubu iria iragunĩka na mbeca ici cia Uwezo Fund matigathiĩ gũkanjana kana muge nĩ kĩmera kĩa thigũkũ rĩu atĩ kamekũgayana marĩe. Mbeca ici tafadhali mũthiĩ mwonjorithie nĩgetha mũcoke mwarĩba mũbewe maita merĩ ya bũrĩa mũrabetwe kabinda gaka. Ona kũrĩ ũguo, ona thengia wa arũme gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩkĩ matikoretwo magĩcioya kumana na kwaga gũthondeka ikundi, akĩenda meyumĩrie na njĩra nene nĩguo magunĩke. Kana rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩbeana mbeca raundi ĩngĩ nacio ngurubu iria itarĩ ciagunĩka onacio cione mbeca. Gĩchimũ ongereire atĩ ikundi cia bodaboda nĩ ikoretwo ikĩoya mbeca ici na njĩra nene na kwĩyaka, kũrĩa amwe ao mambĩrĩirie ceceni ya kwendia maguta ma petrol. Kĩgĩna gĩkĩ akiuga gĩkundi kĩao nĩ mahotete kuonjorithia mbeca ici na njĩra ya gũkombithania, rĩu magĩtungatĩra wabici ya mũmbunge Gĩchimũ nĩ gũkinyanĩria ũtungata ũyũ. Mara ya kwanza kupokea hii pesa na tumepewa 90,000. Kwa hivyo tuna furaha sana. Tulikuwa tunafanya table banking, lakini kuanzia leo tuseme 3 days after this tutajua sio table banking peke yake, tutajua what project tutafanya ndio tuweze kulipa hii pesa. Hata tukiweza kulipa kabla ya 24 months tutafurahi sana, kwa sababu tutaongezewa pesa hii yetu na tutaweza kujiinua na kujiendelesha. Munini wa County Commissioner mwena wa Gĩcũgũ nĩorĩtie ikundi ici kũhũthĩra mbeca ici na njĩra njega. Wananchi, mimi nashauri kwamba wale ambao hawajajiunga kwa vikundi ili waweze kuapply hizi Uwezo Fund wajiunge ili waweze kufaidika, maana hiyo ni moja ya njia za kupata kuwekwa nguvu ama kuwa empowered economically. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u.